Hinya wa Kirikaniro. I want to talk about the strength or the power of covenant. When we are talking of Kirikaniro, igikoyo nikihuthu hanini kana getire ciugo nyingi kogwo we borrow todo kiugo gikithiini wa githungu nikiminaga maundu mana kana matano ani gwenda wandike tukiambiriria no gikoyo-ini gitire ciugo nyingi cia guthathaura kiugo kiu covenant todo thiini wa uturo nekore kindu twitaga agreement aria marandika note no wandike agreement na nekore kindu twitaga promise na nekore kindu twitaga vow na nekore kindu twitaga oath na nekore kindu twitaga covenant. Maundu mau matano mothe ne interlocking o kindu na hinya wakio agikorwo ni kwandikaga njira kiambere ndauga ki ya keri ya gatatu ya kana ya gatano rekera twambiririe na kiambere. Agreement yandikanagirwo ni mundu na mundu makigura na kindu makigura na mugunda kana ngari. You enter into an agreement na ne sainagwo haria thi muico ona ringi kahorwo thaeri ni wakiri ona andu aria makomborithagia manyumba ta saeri ndire meka maundu ma realtor kana real estate ukinengera mundu nyumba ni asainaga agreement itagwo na githungu kingeris. Iyo ni agreement no ne kwenda gukwira agreement ni rogagwo agreement ni rogagwo andu aria mikora they know how to doctor the agreement later on even after signing. Na ni andu aingi muno matunyitwo indo na agreement taru akora he mundu anakomba runi document ile mundu asainaga ya bengi ndongihota guthoma itu namba tunini muno na ne bukureti eigano ati no mithome yothe o understand uge haria thini wa ngiri usaine na hindi otindikitwo ni thina te mundu asainaga ororaga haria makeirwo ga star te mundu asainaga to saina ona mutikombo kimenya mwa saina ki osokaga kuguuririo gitahwo hindi onirago you signed this okaga yes you honor okori no wathomete ha tani ukarora bengi nie ndie nathire na bengi ona emwe no bia bankers ya no ukarora document ile makuneaga ya gukua roni eigano na tunamba no uthomira mewani ya mamu wanyu tuninio. Agreement can be confusing. Agreement no igutunye no utunyo we nayo eda tunyiro na mundu ngari twenda ne irie ndina agreement nyumba it never saved me. Ona wakiri wa mwana oro ngini aregaga na agreement yako akauga it was shallow, it was not good. Kwa agreement ni tobe tutigane nayo toigera thaini wa promise. Promise ne maheni mahithitwo maini andu ayo thorona gukometagwo single mothers masingle mathirwo through promise. They got single mothered. Masingle mathirwo na promise na gutire mutumia muhiku ha oikaire thi ona wa mundu ria musicini ya guku utahikirio emuhenie nini kugatira iga gutire mundu tahiro ka promise pio kahanama rabu dagera bere iroiha. Show me the apron. Gutire tahiro ka promise kahanama non maheni. Promise never rely with a promise. It can never be fulfilled. It can be fulfilled. Na gutire moto bound by promise. Ikogwo wewe iganiro ro ugo mwaro hapa. It is not reinforceable. Ono choki no igane not reinforceable. Ya wewe maundu mangi matangi achievika. Wewe na mundu agakora nega kugurira meri mene gukite magururi. Ninge we hau hanyu heiria ni yake. No ru atumia matinyitaga ukoragwo kirirwo wagia ciana nikagurirwo tumeri tou tutoi
Nĩtuo ngoro kirirwo tunini twa ciana. Promises, they are never binding. Na mundu wothe ona tha ici oigitwo ni kirikaniro mwarikanire na mundu ate promise ati ndathinjuke ndakinya Uganda nigukuhurira thimu ndakinya America ningagwita. We uikare wino kuhotekeke kana kwage na ndugathine ngoro ni promise. Promises itihingaga ciothe. Ona hari marikanire menjera wauma uthi udirikane mbere ya muthamaki. Horo cio athiririo hau. He was not remembered. Ginya miaka 3 igithira. Na ni mundu wa mutaurira kiroto na nioi he mundu twagia kiriko. Nie maheni maria henetio ni andu. Twambiririe na wana siasa. Na ungikaruta wira na muteti mwarikania kamenya mwakinyia hau muthenya ucio. Maro ucio tigira Ngai. Na ndora ũkenagia ni ati muthenya wa githurano. Mura muguthuraga angigwa ginya inyue returning officers gutukwa mishara. Oro thiragiro hau to turona nira kunde murihe. Promises. Kana tare. Tera Ngai ko kiura ni sawa kwaga kura ni sawa. Giaka na kiuma ki. Vow. Vow na breakagwo. Na nenyi kimo na breaketwo. Ona imekeirwo haha kanitha-ini. Nende kwendaga, nende kagatia na ngakwe murwaru agabe ke ginya gikuo gigatutigithania. So help me God. Vow. Vow ni breakagwo. Na rĩrĩa tũrahorithania andũ gũkũ na magongona ma soul ties, ona ũmwe mũbreki wa vows ni ũyũ Pastor Mũrĩithi. Tondũ andũ othe mana make vows na kũu nginya mohiki-inĩ na wendo-inĩ akerigica na ciakeohania nacio cianjia kũmũrĩa okaga haha geko deliverance. Koguo vow nĩ yumagwo. Vow can be undone. Ona rame haha matari hiko-inĩ na ciareo hĩndĩ ĩmwe ikĩgwa. You can be able kweheria soul tie decision na weohore from the vow. Kogo vow still is not standing. Also dismissed with merit. Jene magoro ne aga threshold. The gero gamia vow cannot stand. Na nekio owe othiaga igoti-ini uria mwehetanĩire nake mwena ora nawe we mwena oyo ukiara jaji ndikwenda mutumia oyo yuona. Mokorio cioria ukauga ndikwenda ginya jaji akandika nyamu itagwo decree gacoka kasaina decree obsolete mihitwe yo ni yatuo null and void. Vow tuthie kindu gitagwo oath. Oath ni muma uria andu manyuanagira ucio ni muritu muno. No munyite nyama ya nyamu njoru itariyagwo bunda ngui kiora kehuru na murianire ati oyo ni muma twanyu ongekangaruka kana ngugaruruke nyamu eno igaturia iyo itagwo muma. But then you are gikuyu thurira meha moe gikuyu ni moe muma ne umagwo. Muma ne umagwo. Na nikyo igwaga kaingĩ ũngiuga ũndũ gũkũ gwitũ rũrĩrĩ-inĩ wĩragwo tua mata huko the tua mata mauthe uru oandu. Na nĩ kũrĩ gũtahĩkio muma mũndũ nĩ arutaga magongona ma ndahĩkio ũgatahĩkio miuma ĩrĩa ũkũnyuĩte ũhoro wa hinya wayo ũgathira ũkamiuma. Muma nĩ umagwo no ume muma-inĩ. Ũmũthĩ ndamuthomithia maũndũ mana ta mwarimu wa literature kahora na wagatano ũcio nĩguo ũgũtũtindia. Cause I want to talk about covenant. Covenant ndiumagwo. Covenant ndibreakĩkaga. Let me tell you, nginya mehia maiki ma Israeli matiahotire kũreka Ngai orage covenant yake na Ibrahimu. Even the sins ona rĩrĩa mainamĩrĩre mĩhianano matiarekire covenant ya Ngai na Ibrahimu ĩrĩa mehĩtanĩire. Ndahotire kũmiuma nginya Ngai we mwene. Na nĩkĩeraga ciana cia Isiraeli mũrakaru mũno akauga tiga ngũririkana kĩrĩkanĩro gitũ na thoguo inyuĩ
igere komumania kirikaniro kiu gitagwo covenant gitihuthikaga thakame muno ya nyamu kihuthikaga ihocanio cia ngoro rather than ruracio na mbũri ciarutirwo kwanyu he kindu gitagwo ihocanio cia ngoro ndũngĩtahĩkĩka tondũ nĩ ngoro cia ciarana mũtĩ wa ciarithanio wa gĩthaka wa mũgũnda gũtirĩ methodology ya kwandu rĩrĩa cianyitana na ciatuĩka mũtĩ ũmwe ndũngĩ reverse. That's what you call covenant. Na andũ arĩa mahonokete mbere ĩyo nĩ kwarĩ irĩkanĩro nyingĩ mũno iria ciarutĩtwo cia mbũri na mũtura mũhinyu na ndutura na ndirahũgĩ until andũ acio mathiaga na mbere gwĩka Ngai ũũru o nginya rĩrĩa onire reke thondeke kĩrĩkanĩro gĩakwa na mũndũ. Gĩtũmi kĩa mũgũnda wa Edeni kũgwa tondũ wa based on promise. Ngai amba mũgũnda wa Edeni ao based on promise. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩhũthũ thiĩ hau ikaragia mũgũnda no ũrorage makĩrĩkanĩra sawa nĩ ũguo mũthuri nĩ wega ũkagĩthondekerwo mũtumia akiugo nĩ nyama ciakwa nĩ mahĩndĩ makwa sawa hatirĩ kĩndũ kaũndũ kau gakĩharagana ka project gakĩgwa. But when Jesus came kĩrĩa gĩtũmĩte kuma rĩrĩa Kristo ambatire ona ũmũthĩ gũtirĩ kanitha mũnene gũkĩra wa Kristiano ona guokĩra iondo nginya cia ngomi na andũ agatũcoke agatũgekete agatwĩgĩre agatwĩcaria agatwĩkeke. All this nonsense. Christianity has never been shaken. It is based on covenant. Ona dini shume ona itoi ona arisababu na ariage na arikaida thĩinĩ wa thĩ yothe the church of Christ is the biggest. He is the most followed person. He has the largest membership. Tonyo do ashirirwo na covenant. Ti vow, ti oath, ti promise, ti agreement. Acha ni hosanio. Na nikioto inaga Jesu ni gwendete. Imuhonokia wakwa ukionokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesu mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. He kibuko kiugaga tondũ nĩ wambire kũnyenda kĩina gwata kĩu ingĩtũra muoyo ona kana kue no ndĩrĩ kwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesu mwendani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. Thakame gĩitĩka matio-inĩ igũbia mĩigua nĩwekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesu mwendani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. Aca mũngĩrauga atĩrĩrĩ gũtirĩ mwandĩke agreement gũkĩra ũyũ gũtirĩ mwĩhati mĩhĩtwa na vows gũkĩra ũyũ twandiru na kwendana nĩ wendani tu anyendire mbere akĩnjaria mbere mũndũ tũcio no hote kuma gwake ona ndirĩ ndĩrakũhunjĩria. I'm just laying the foundations. Covenant cannot be broken. Ungehika through covenant tiga vow covenant ona mutigane na muthuri ucio kana na mutumia ucio no ugacoka kuo na ciana ciaku no ikagaya kuo. Atumia aronaga mathie na mathi nginya ciana itikamenya nĩ kwari kwao. They were only based on promises and vows. Na promise gĩcunjĩ kĩa 90 nĩ maheni. Wongo mutubu korwo Kristo tũhonokirie na promises ngĩathirire tene tondũ akorwo gwĩ kũndũ tuoneire ruo nĩ gũkũ
Totoragio ne covenant promise. Asha. Todo taru, let me tell you, na democho kereka odoga kanende muraka igimuno. Crusade ine, rĩrĩa twarĩ injilisti kana ũngĩingĩra na rĩu thaa ici roho wa injilisti rĩrĩa wanyingĩra ndetwo kũndũ ta evangelist. Tũhunjagia ũhoro wa Kristo mwambe mũtharabai-inĩ. Tũkĩara andũ ta cũthĩrĩria wendo wake mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ waku. We mũrebi, we ũtitikanĩtie, ũkai kũrĩ niĩ. Inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia. Kwa Jesu kuri indo ciothe gwĩ thayũ na gĩkeno. Kwa Jesu mũno na nginyaga spray ndũngĩnunga ũguo ũranunga kĩbore. Kwa Jesu na atumia nĩ marĩ tũcuĩrĩte. Kwa Jesu kuri indo mathĩna nĩ mathira. Ngoro ĩiyũragwo nĩ gĩkeno. Ukaigua atĩ Msamaria alionja kutambua vile maisha yalivyo. Bwana Yesu okoria na igano mekwenda thayo ũcio umanaga na Kristo. Kona andũ meka ũguo makaiyũra jukwaa-inĩ moka kwamũkĩra thayũ kama hoera ni Saturday ira kana Friday hwainĩ magetikia Kristo. Sunday aya moka kanitha magakora pastor rĩu mũinjilisti nĩ aratigire we pastor karũgama ha kamera mweohei indo cia Ngai cia bara makarigwo Mwathani ira tũreteirwo thayũ ona ndanareka gũtuke nĩkĩhurũkĩte ohe indo cia bara na wega koka ũthingu nĩũndũ wa mĩguĩ ya gĩthũri ũtaninĩte wiki mwarĩ wa ithe wanyu akaigĩrĩra ciaku igũrũ ũgacoka ũkerwo give and it shall be given unto you. Ũgokĩra na ngiri ciaku igĩrĩ ũkaheana tondũ kagarikara ũkagera nako noko kagererwo nako ugacoka wĩtĩkĩtie ndaruta igĩrĩ ũguo ikahũrwo maita ikindĩrĩtwo ithũngũ thĩtĩkĩra koguo ndĩratanya 40 ũkahũra mĩeri ĩyo ũtarĩ wona teni nginya nyũmba ĩkahingwo ũkanjia kũdauti pastor ũkanjia kũdauti Ngai ũkanjia kũdauti kanitha koguo nĩkĩo ndakũra ko wahonokire nĩ promise mũngĩambire tene. True. You are not here because you are promised anything. You don't give because you are promised anything. You give, you are here because you know ũrĩa wagwĩtire muoyo. Oh God. Na warĩkia kũgerera mĩnyamaro-inĩ nĩ okaga. Ona wago mũthĩ no agũka. No ndĩra mũnene atigaraga arĩ o Ngai. Tarũ no ũcenjie mamu wanyu. Tondũ mũceke wethe gĩtumia kĩngĩ gĩtungu. Mũngĩka atĩa nĩ method irĩkũ mũndũ angĩhũthĩra gũcenjia nyina? How can you change your mother? Niona ingĩkĩenda ona ni korwo no kũhotekeke ni ingĩagĩcenjirie tene niĩ gwitũ kũngĩrĩica weri tũngĩrĩ amwe yakora gwitũ Sir James kũngĩrĩica weri ekoti ũguo nĩ bondo ni korwo mũndũ nĩacenjagia kũrĩa aciarirwo mathĩna marĩa ingĩrehereire niĩ thaa ici ngĩrĩ mũrũ wa bamba ngĩrĩ sugoi sahii tukipanda mlima na baba kana ikire wa sugoi no he maundu tangĩcenjia nĩ ũndũ wa situation. You remain kũu kwanyu gwĩ kwa ndoro ndũngĩcenjia ũgũikara kũu na kũu gũkũ kwa Ngai you gain or don't gain you belong to God. Ngoda gũkomereria ngwĩre atĩrĩrĩ Ngai nĩ okaga marigĩrĩrio-inĩ na nĩ kũmenagwo rĩndwo nĩ kũmenagwo rĩkwo atĩa koguo thaa ici ambo tige kũdauti ũrĩa wagwĩtire tiga kũdauti kũrĩa wokire. You are there because of covenant. At the fullness of time ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria ũkĩakũra hatirĩ kĩndũ ũndũ kana mũndũ it will be there. Koguo mbatika gũcira gũcenjia Ngai ũrĩa ũtangĩcenjia mamu wanyu ũrĩa ũtangĩcenjia kwanyu tũhike ũciarwo kwara gwa itonga na kũrĩa gũikaru wega na kwĩna marĩtwa. It will never be possible. Kwanyu nĩ gathĩnja wakama waikao wende kana ndwende koguo kumania na hau niende wakwa Ngai na the product ya kanitha na kure kana kwage mũthuri mwaugire atĩrĩrĩ ona kiugo kũngĩaga ndegwa na mũgũnda kwage mĩthabibũ hage kĩndũ ndĩrona ngũtũra ngocaga Ngai ũcio. Yes tondũ tikĩrekanĩra tũrĩ
We are not under promise. We are not on oath. We are not on vow. We have a covenant. Covenant cannot be reversed. It's irrevocable. No erohirio. Na nekio Ngai mathi maboana na Israeli. Akinyaga hede akarenew the covenant again. Akinya hede mathumbũrana na Israeli aboeka akarenew covenant. Hĩndĩ twari gũkũ twathomaga na mwarĩ wa ithe witũ ũyũ kanitha witũ wa tene. Na dada no twathoma na kanitha witũ wa tene twainaga atĩrĩrĩ. Ngai nĩarohagia irikanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia tondũ Ngai etagwo mũtonyi. Hatirĩ ũndũ ũngĩkaga ono ũngĩka atĩ haha nĩho ciugo ciũkagĩra atĩ mũndũ wake ona angĩarĩrwo rĩrĩ kwa ngoma. Covenant nĩra kũruta kũu kwa ngoma ũrĩrĩ ndirakũra ti sitting room. Sitting ni hakuhĩ no ume ũmenye ũrĩrĩ ũkona thĩinĩ. Ũguo thiĩte kwa ngoma riko ũkahĩtũka ũgathiĩ sitting ũkerorera nginya ibindi ciake ũkahĩtũka ũkonio ha gũkoma atĩ no tondũ wĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ agakũgĩra bedroom. Nĩ akari new covenant yo nĩ kwĩruhia rehagĩra Israeli mahũragwo makahũrwo na Perusi magakinya handũ makirie gũthira magakaĩra Ngai makamũraririkana kĩrĩkanĩro kĩanyu na baba koja tio kaũndũ mwarĩtie na mũthee akaigua nake nĩ bowed akaigua ca tondũ kĩrĩkanĩro rĩ nĩ gĩkuaga nuthu yaku na gĩgakua nuthu ya ũrĩa ndari ũhoro wa covenant ti promise nĩ ciugo cia kanua kana text na mũndũ wothe nginya we relationship yumanĩte na thimũ ĩthiragĩra o thimũ-inĩ o thimũ-inĩ no hokerwo a break please wandĩka maita merĩ ũkandĩkĩrwo njinga wewe kanokĩrwo you are too nagging kanokona blocked ka ũkona na ndũramuona rĩu tondũ cirarĩ promises nokorwo watigirwo gũkũ nĩ mũndũ akwĩra atĩ athirwo raya gũthoma ũkĩa kũhikia etha mũndũ tene mũndũ ũroka gũkũhikia kona macuka hao na kamũthũngũ ũguo kamũcericeri wamũgeithia kũrie do I remember you kageragia kuga uni kwa uni you said uni what university university no uni see kaga universal rakuririkana icio ciarĩ promises no covenant. Oh my God, it's ever renewed. Na wewe ndo mwega kumani no muthia korwo ndũrĩ kĩrĩkanĩro na Ngai. Have a covenant. Let me tell you, covenant advantage imwe ya covenant, it moves things faster. Akona mwandĩkaga ndĩkai. Covenant moves things faster. Ũndũ wa kerĩ, covenant demands for you. Oh my God, I don't know whether you got that. Hey, covenant demands for you. I say it again, yareme UK na Canada na Belgium maigue. Covenant demands for you. Kĩrĩa gĩothe mwarĩkanĩire na Ngai through covenant. Ona ũkiri ũtote kũhoya ũkirĩte ki, covenant itself will demand for you. Mũthamaki ũmwe hetire na akiuga mũndũ ũyũ wahonokia angĩenda kũragwo maũndũ make marorwo. Muheto wa mũthamaki Biblia uga king's business requires haste. In the book of Esther, king's business requires haste. Otukomo akiaga toro ni ũndũ wa mũndũ wetagwo Mordekai. Ndakomire akioya mabuku ma kĩririkano akĩnjia kũrora history ya bũrũri agĩkora handũ handĩkĩtwo Mordekai arorwo nĩ ahonokirie mũthamaki akĩenda kũragwo. Otuko o ũcio agĩũkĩria andũ othe arĩa marutaga wĩra State House kĩmoria mũthuri ũrĩa rĩ nĩ ekirwo ũndũ. Mordekai ndandĩkĩte demand, ndandĩkĩte marũa, ndatũmĩte email, ndahũrĩte thimũ, ndarĩtie na state controller. Covenant itself demanded for him. If you got a promise, can never talk for you. All no ikore irio we ikore nere ciana na gũthumburana nayo muma. No covenant speaks on your behalf.
Let me take you to the Bible now. Somebody wa Kirikaniro. I want to talk about Mephibosheth. Nake Daudi agĩkĩũria atĩrĩ. Nake Daudi akĩũria atĩrĩ. Hihi nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ. Let's go together now kanitha tũthiĩ hamwe. Daudi akĩũria atĩa? Nĩ kũrĩ mũndũ ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ. Aroria nĩkĩ? Pastor Asira aroria nĩkĩ? Nĩkĩ ũndũ kĩa mũnyita? Ai, Ngai ndeithie hote gwĩka atĩ, hote kwatũrania haha. Daudi nĩ ũrona mũndũ hana ta mũgũrũki. Daudi okĩrĩte akahana tarĩ raini ararekia aroria andũ othe a wĩra kũu. Ndĩroria atĩrĩrĩ, State House ĩno yothe, empire ĩno yakwa yothe, he mũndũ oĩ mũndũ mũtigaru wa mbarĩ ya Saũlũ. Nĩgetha njĩke atĩa? Ũrĩa ingĩhota gwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Ũrĩa ingĩhota gwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Wa mbere menye ti mbarĩ ya Saũlũ yoria. Mbarĩ ya Saũlũ ndĩtũmĩte marũa kũu. Mbarĩ ya Saũlũ ndĩtũmĩte kĩama. Mbarĩ ya Saũlũ ndĩthiĩte igoti-inĩ. He ũndũ wanjia kũgia Daudi ũrĩa tũkũmenyera inyuĩ ũmũthĩ. Na arametha meke atĩa? Amekĩre maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wao. Nĩ ũndũ wa Jonathani. Nĩ ũndũ wa Jonathani, he? Na rĩrĩ. Abotiga na rĩrĩ. Abonyitire ndũkambe kuga nakĩ? Daudi na Jonathani. Biblia yugaga atĩ mendanĩte. Ĩrĩ ngũkwĩra atĩa? Daudi niĩ ndona ũguo. Atĩ Daudi mendanire na Jonathani. Daudi nĩ mwarũ wa Jesii. Nĩ mũndũ wa kawaida. Nĩ mũthuri. Jesii no mũthuri wa kawaida. Arĩ ovaa mahasala. Warĩ na mbũri ciake na hau ciga-inĩ ona. Mũthuri warerete ihe nyingĩ mũno ciarĩ Jesi. Mũthuri ũtarĩ ũndũ ũngĩ we. Nake Jonathani nĩ mũrũ wa mũthamaki. Nĩ mũrũ wa Saul the king. Rĩu ndĩrona relationship ya mũndũ wa kawaida na mũrũ wa mũthamaki. Na akorwo ndũĩ mũthuri ũyũ, mũrũ wa mũthamaki etagwo prince. Mwarĩ wa mũthamaki etagwo princess. Koguo Jonathan was a prince. Na haha hena mũndũ wa kawaida. Magĩa ndũgũ. Biblia yugaga atĩ makĩendana Jonathan na Daudi. Ngoro ciao ikĩhocanio ũguo atĩ nginya Daudi akĩenda Jonathan akĩenda Daudi gũkĩra ũrĩa eyendete we mwene. Prince. Na rĩka tũraria ũhoro wa Jesu Kristo. Nĩ mũrũ wao. Ngai no. Mũthamaki mũriĩ etagwo atĩa? Prince. Na wewe mũndũ wa kawaida. Ona guo we ndoro warĩ mũtharaba-inĩ. Between the prince and an ordinary man like you. Ordinary man like you. Mũndũ wa kawaida tawe na mũrũ wa mũthamaki mũtharaba-inĩ. Manyita noguo. Daudi akĩra Jonathani, ndoragira na ũmenyithagie maũndũ marĩa thoguo araria makwa. Tondũ Saũlũ nĩendaga kũraga Daudi. Jonathani akĩmwĩra nani, ndikwĩraga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ũrĩa baba arabanga. Na ingĩgaikia mũguĩ harĩa wĩhithĩte mũguĩ ũkũhĩtũke ũkamenya ũguo nĩ gũkwĩra ũra. No ingĩgaikia mũguĩ ũke mbere yaku nĩ gũkwĩra ũka ti mũrakaru. That's how they were communicating. Makĩra na atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ Ngai nĩekũheria baba ũthamaki nawe nĩwe ũgatuĩka mũthamaki. Ũkandirikana. Nake akĩmwĩra ndakwĩra ũũ, tũkarĩanagĩra nawe metha-inĩ yakwa na nĩ ũgakorwo na igai in my kingdom. Makĩnyitana moko. Haha joint ĩno ĩtagwo list. Agĩtihia no yo agĩtihia magĩtukanĩtha kana ciao. And their blood mingled. Magĩthondeka thakame. Ũguo nĩ kuga ũyũ agĩkua piece ũyũ no yo agĩkua piece ũyũ. Atĩ ũngĩgathamaka nĩ ngaikara wega. David nĩ orĩo atonywo nĩ thakame ya mũrũ wa mũthamaki automatically nĩ mũrũ wa mũthamaki. Na nĩkĩo tugaga ithuĩ tũrĩ agai ũthamaki wa Ngai hamwe na Kristo. Tondũ rĩrĩa thakame yake yatwĩtire ĩgĩtũtheria twatuĩkire ariũ a Ngai out of the covenant. Kumania na hau David mwana wa kawaida became a prince. Tondũ nĩakua thakame ya prince. Na makĩgĩa kĩrĩkanĩro kĩu. Let me tell you, they lived like that. Na covenant. Mũthenya ũmwe gũkiumĩra mbara. Saũlũ agĩthiĩ na ariũ ake na agĩkua nginya ũyũ wĩtagwo Jonathani. Jonathani nĩahĩtirie mũno tondũ he truly knew Ngai nĩararĩkia na ithe. Kaba angĩamwĩhithire. Tondũ arĩ mũndũ mwega agĩthiĩ na ithe. Makinya mbara-inĩ. Kĩhũrwo mĩguĩ agĩkua na ithe na ciake ao
na brothers yake kafamire ga Saulu gagikwo kahukirio ande Daudi akore ari aigua horo ucio ni aririre muno akiririra Jonathan muno aririkanire kaniro ciao. But listen, ikarathe muthuri thutha wa miaka mingi thutha wa miaka mingi Daudi atukite muthamaki na agaseto na kingdom yake gaseto agikara rimwe nyumba kirikaniro kiria kiao na Jonathan ikianjia kumugia agiokira ni one makwireire bara-ini no akiuga no gutire ndu kungituika ati family yo yakinyitio hau riu covenant ndia kumugia covenant ndia kugia muthuri next house arauga sha indo iria twarikanire na Jonathan tene akarira metha yakwa ni agagayotha makio hamwe nani ni agaikaraga wega uria wagiririe njoragwo ni ithe gutingituika ati family yo yathiririe uguo akianjia koria he mundu utigarite wa mbari ya Saulu ndemwonie maundu ma utugi ni undu wa Jonathan ndiraria ndembere ya Ngai na ngahoya na ngoro yakwa maundu maria mwanekera Ngai utungatira mwana tungata Ngai omothe matuinde korogia kwarahuka hakioranio he mundu wengania koragwo ko he mundu uyi hari uri reke iguru ria njia gugutureci riu ndahoya destiny yaku yambiririe gutuika realized ndahoya destiny connect maji ya gugwetha reke hagia mundu ngioria he mundu ona mwanyo aciari anyu ni mathinikite muno aciari athiniku biu kono macenjio ungiacenjetie mukuru wanyu tene kana baba wanyu tondu ni hasora wa biu nduraumira kwanyu na wina ageni ukaigua tutakomonia baba wanyu tondu na gambuti nenge nuthu na ruhiu rwa gutuira kwaja gambuti nenge kahana furuta kigambuti ugo tondu aumira mugunda igua ngari kona gathuri kaumiriire uguo mieo-ini gatukiria na nege gutobereire kuguru kumwe kuu mieo-ini na njiri ya ngathiti ya guthogota gati baba wanyu ndengiabondi kinya thigara ni njiri hinya muico kono nyaruai ne acio ndaigua ngari ukarigo ni ukumera ni baba ito ginya kuguru kumwe atoberera ndoro-ini igua ngari mucii ukarora uguo ma na gathuri kau niko getungumanirie ugithoma ginya gathungu kau aragia angikorwo we ni wagite undu mwega wikite Ngai arathima mwana wa muthuri ucio aorie tu he mwana wa muthuri uyu he mwana wa mutumia uyu ingirathima ni undu wa thina uria uritwo ni mukuru wao uria uritwo ni nyina na ritu ukatha ni ndirikanaga 1991 ndikivira raini saba ndaririkanaga haria ndatiga mami na nyumba ya nyeki nyumba ya gwaga igunyo iria ndungu kwaura igunyo ndungu ndikana mo igunyo cia nyeki-ini ndikana mo cio inyue ndungu pio kigunyo urona tare iguta na ndikivira na nyandikitwo mujengo ciringi 57 per day ngaigua Kariuki wake arutara mwena uria ni ona rwimbo ruu ona mungiuga atia ngani ruru kana ki ruu ni ndirohonokithagia kibungo kimwe ni kihonokagia gakihonokithia gigatuika huri jigwa gakiuga atiriri na nyumba ino ya maito ndemotharirie igunyo Ngai ndaigua gatari ni arera mutumia onge nake kanyumba karia twakomaga haha nja no haigite nduka ya kaseti rurucini rwa tene nyembo cia Kariuki nicio ciatokiraga ni wari hiti nguria ndareirwo ni cia ungirora itherero akadorete itherero na gwito ndorogoro mami moriaro nene ndakiroreagira ona tunini otwera matagethori na nyumba ino ya maito ngamethariria igunyo something of that agacoka kauga mami jeterera nao ai ate mami inao hoere Ngai riu ndaigaga uguo ndugamite hau ngauga kandi ni Kariuki arera ngaigua kana mami ni araigua kaimbaga ati mami we ngaigua mami ni araigua hihi mami jeterera no
no ngainukia itaha na nyumba iyo ya maitu no ngatharia igunyu ne ndekire oguo. I did it. Na mutumia ucio ahoraga rwimbo rucini ngarira ma ati ndarirwo ni ciao ngai no ya unjui karigu niko itaciaritwo ku. What is the problem? Tigirora ya itherero na gwitu ni ruguru ngaminya woi ndikivira mwathani na kivira is a kibera whichever nango you look at it ona gwito kibs etekana kibra kivira ni kivira no de how money kine ndauga ka inyo mami we jeterera one day gacoka kibuko kikyo hau kiuga maito ne cia thogore na itihuraga ikombe cia thogore itihuraga wana tonini o twira mata githuri utongane wa ngai ti wa mundu wa thi. Gacoka haria ngamwira ringi mami jeterera nao karoboka ukifungo kiu ni twagitheria wona wainuka ndithemba uini ni mamwanyu hau karoro mukuru waku uguo mwire mami inao no ngai no kiaita one day akoneka rikiwa kiarotara na timu honoku nawe muhonoku you can speak it by faith that no goka ona nyomba eno yaku no ngatharia igunyo tondu ni kuri kirikaniro twina kiona uria wi iguru. I'll not die prematurely. I'll not die with the potentiality. I'll not go to the grave potential. No. 1991. Ogwe niguo ndariraga. Ngeikara 92, 93. Ha, ona 92 iki ni ndarikia ngicoka gicagi. Mutharia wa nyumba ri uyu. Kivira kuama uyu. Riu ni kurimia ku. Ngithie karaoke andiko mukawa wetagwo Good Shepherd kuruga muthenya wa mbere kwiro nduge indathi reumire rihana mafu ya Africa nginya kwigonya oguo kianda ngitumuga guthambia indo ndathambia indo guko kwagea kuhu Good Shepherd ngamurora ndaumire hau ethitima yahutirie nyonete nguko utuko o mutharia wa igunyu ngithike na ngofu ngithigirigiri digiti ngandiko bushiri guthimanya mana bushire mona kwetagwo ngari akifundithia kuruga mandathi hau no ndamenyeire digiti ugathio gogo kiuma ngicoka gicagi ngiuma ngithike na ngofu kundu to munyaka ngandiko gukama na kureithia kukiuma ngicoka gicagi mutharia wa igu 98 99 tukiroga millennium 2000 2001 2002 2003 2004 kaya kiuria hemudu omuonete eha hemu ile turaugira te koretwo kiugaroka tete nyumuonete korio ndagitari ta imagine hemu ndogathia kiragia nimumuonete ton hende kayarenda 2004 kwa mamija kwari mafundi makeja mutaro wa muthingi why give up ni mwaka mwana iri na tatu uremene ni kuratiga ngai ni kura give up niki hi I tell you something mutumia utoshamanire nake muiretu no muthe ni nyina wacia na inya no ndamurora na maitho dia cionire hindi iyo ciariko hatire mwana imported utire mwana umite China utire wokire atena forklift ciariko I'm asking you ciariko ciana icio ciake ciare theini Pastor Murithi aganeitha wa boys anga cigana we shukuru ciariko where were those boys within we Pastor Saga we wa ihe cigana nene take cigana hindi gukiire ciariko rira twarugarugaga na guku ciariko theini ongikorwo ni kwari ciana hindi twarugarugaga theini
no muthe ni cio iragwita baba ukirihagira bithi ona we thiini waku irathimo iria ikuo cirio thiini. They are still within you. Don't give up. Thiini waku thiini ziko thiini within. Ngai kayenda kumbira Adamu muka athire kugira teri China tikana wita Palestine kugira teri uria uthondekaga thimiti anyitira Adamu oguo kemenya wende ni mutumia thina waku wendo na ni mutumia we mukagu ari oguku thiini koma kagathurwo rufaru koto we lala nikupe bibi lala nyamenya Adamu ni kuigwa thithi agakukoma ne kuigwa thithi ati asa nigetha ndukaigue thithi wanje gwicusha lala akigambia rufaru kwa ndenda okura ngari ciaku iria kuu thiini no kugotorwo kwa migunda yaku ria nayo thiini no kwa ciana ciaku nacio thiini utigaire kugotorwo kwa aria mendaga guthiurura ya visa cianyu iria thiini wanyu no kugotora kwa aria marenda degree no kugotora kwa ona aria marenda kurathimo irathimo rio hau no kugotorwo kwa ona aria mendaga gukaheo muoyo rio thiini wao. Power of covenant. Power of thutha wa miaka ndakurutana kuma 91 nginya 2004 thutha wa maithori ndariragira kibira after 15 years nero ndainukiirie mami itaha mundu munege amen kwa muthenya wa gwethwo there is a day ya gwethwo na reke ndemure kaundu Kirikaniro ni mutumia mwe haha kihunjio ndahunjirie haha Ngai angikorwo ndangikuonera irio na nguo ndugeciria no avoid muoyo akoima irio na nguo akuonere muoyo kari gikirito guthondeka nikikirito nguo na irio na muoyo wa tene na tene ahota ati no muoyo gakuhe cio ni honokio urokoretwo na irimu ndenda kwambata ngahuruke to nijeregerira ti tharo ikarakara thondeke irio igoro ari na ritha wito nigatura na thayo mbinguni kwa mbamba hakuna matata wewe botigana na guthie mundu witu kwa Kirikaniro itare hingie ona guko hakuna matata tutinda turuta iro rorete haria nginya ukona ta hakuhinguka he mutumia rutaga wira kanitha gwitu akagia muhoyo guku ni tondu Elijah akomete mwathia-ini kagia muhoyo rorete nginya tukarora kai Elijah akomete haria mukona ta akomete hau arorete hari kiarona. That is spiritual fanatism. Gaida kurahire guku thiururukira ndo bauti ogwa ti ociarwo othicukuru horo ne mamwanyu horo ne arimo oke ogwa ohikete okuete no asa adore marare vasha ni moyo vasha mnajua vasha tinaivasa uranyimu ikuragia rimo ndo priesthood ni vasha ida kurare na vasha boy iraumire maburu imana gukunja iroka rio ya ngari athungu anake athungu maracinda ndereba cia guku ihenya tondu agukumena mentality farani njuru na inegene tutithondekagirwo fara mugeni agoka handu hanyu mugicinde inyu mumenyerete fara njuru mugacindio ni mugeni fara icio njuru tondu mathina horo wiku muthungu agoka tu akanyita ngari ukigwa ukane hana rithathi kinyegerete kundu iguru na ni kwanyu inyu mugage ici fara maregire gutu ugacindirwo kwanyu cenjia mentality tigorimu